Muthenya ũmwe thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gũtabania kambĩini icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, mũnini wa President William Ruto atongoretie mũgithi wa Kenya Kwanza okuo kũmatha kura rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtio ciumia 3. Harambee! Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte thirikari ĩrarehe kĩhonia kĩa ihinda kũrĩ mathĩna marĩa kũringana nao mambĩrĩirie o rĩrĩa President Uhuru Kenyatta manyitanĩire na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Si vita inaendelea bado Ukraine? Si leo wamesema watateremsha bei ya unga, kumaanisha ile ilikuwa anatuambia ati mambo ya Ukraine ilikuwa tu ni ufala. Sisi tuko na mpango maalum ambayo tutahakikisha kila mkulima, wakulima wetu zaidi ya 2 milioni wako na mbegu, wako na mbolea, na tumesema tutaweka revolving fund ya shilingi bilioni 30. Wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta, shukisha bei ya mchele, shukisha mpaka ya chumvi. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kũringana na mũnini wa president na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru kĩa atongoria matarĩ na ũhoti wa kwenjera kĩhumo gĩa thĩna, na Kenya mangĩkahe atongoria ta acio mweke wa kũmatongoria bũrũri ũgakorwo thĩna-inĩ gũkĩra rĩu. Watu wa Nairobi, msikubali tucheze karata na nchi yetu. Hawa majamaa hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida, na ndio tunasema mwaka huu tunaweka serikali ya mahasla. Marĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba, atongoria a Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũheo onjoria mwĩhoko makiuga mũgarũ na angĩ arĩa mahota gũkorwo na mũbango wa kũmahinyĩrĩria angĩkahotana aya nĩo magakorwo marĩ mũthingi wa bata wa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kuchomwa kwa mali ya wananchi, kuharibiwa kwa biashara za watu itakoma na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunajua umuhimu ya biashara ya kila mwananchi. We are sure of victory. What we want now is a decisive victory. Victory is there, but we want a decisive one. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũnini wa president angĩkomba thirikari nĩ agĩa na uge ũtongoria-inĩ wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, endetie atongoria arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA arĩa erĩte mũingĩ nĩo maithĩranĩtie Nairobi wega na nao mangĩmaguna. Nĩguo kana tiguo? Na turaiguithania, tumekubaliana tutatembea pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka tu mnisukume kidogo, naenda kupenya. Nikishapenya ni kuweka ngazi, ninunue akina mama na vijana, sisi wote tuende juu. Tunawaletea milioni 50 kila wodi ya kufanya biashara. Ũritũ wa gĩkabũ gĩa kura milioni 2.4 iria irĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩcio itũmĩte kaunti ĩno ndĩkoywo na ũhũthũ, na atongoria thutha wa atongoria macerete gũkũ na ciĩranĩro na kũrĩ mũnini wa president angĩgathurwo ta president kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa agatangĩkĩra na njĩra ya hinahi. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.